ĩno nĩ tabarĩra ya Metha ya Kagoni na niĩ Monica Kagoni, na ririkana tabarĩra ĩno tũkoragwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda AMG Realtors. Nĩ tũkoragwo tũgĩgũthomithia maita maingĩ na maingĩ bata wa kũigithia na mũno makĩria kũigithia thĩinĩ wa buroti, na mũndũ gwĩtwo Martin kuma AMG Realtors agakorwo agĩtũbundithia maita maingĩ mũno ũrĩa ũngĩka na buroti ĩtiganĩte. Now nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ mwena wa Naikuru, tugathiĩ mwena wa Nanyuki, ona tugathiĩ na kũrĩa Naivasha dry port. No muthenya wa umuthi nĩ tũcenjetie ikinya tondũ nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ, na guess what, tũrĩ thĩinĩ wa nagũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi. Yes, Malindi. Ũtathiaga augaga no nyina oi kuruga. Ũmũthĩ ndenda tũkorwo tũkĩrugĩra na gũkũ mwena wa Malindi, tuone opportunities iria cirĩ na gũkũ mwena wa Malindi, na ũngĩigithia buroti na gũkũ mwena wa Malindi rĩ, nĩ atĩa ũngĩka na buroti ĩyo, na ũngĩgunĩka atĩa na buroti ĩyo. Na ũkũnjĩtĩkĩria rĩu nyite ũgeni mũndũ gwĩtwo Martin kuma AMG Realtors. Karibu sana Martin. Thank you mũno Monica. Nĩ ngatho. Kũhana atĩa? Ti kũru. Twĩrĩgaine mwaka mũkũrũ. Na rĩu twĩ mwaka mwerũ. Twĩ mwaka mwerũ. Na maũndũ nĩ merũ thaa ici. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nginya kũrĩa wandwara. Ndũrĩ wandwara. Karibu Malindi. Asante. Karibu sana. Martin, tũkoretwo tũgĩthiĩ Naikuru ta ũrĩa ndauga, na Nanyuki, na ũgatũtarĩria wega mũno. By the way, eroreri nĩ makoretwo makiuga nĩ ũratarĩria wega mũno. Thank you mũno. Thank you mũno. Ũgatũtarĩria wega mũno ũrĩa buroti icio cirĩ ha, na ũrĩa mũndũ angĩka na buroti ĩyo, nginyagia mũndũ ndarabatara gũthiĩ site visit nĩgetha akagũra. Rĩu twĩ Malindi, hena mũndũ ũreyũria he na kũu nakuo nĩ nakũ. Thank you mũno. Ũndũ wa mbere ngwamba kũnyita ũgeni muthikiriria na mwiroreri wothe wa Metha ya Kagoni. Wa mbere nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na gũtũhe biacara mĩaka ĩyo tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra hamwe. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ mĩena ĩyo wa gweta, no toguo wauga noguo ngũcokera. Ũtathiaga augaga noki no nyina ũrugaga wega. Na he mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, rĩu Martin atũruta Naikuru atũrehe Malindi. Na he mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, Malindi nĩ kĩ? Gĩtũmi gĩa gũthi Malindi rĩ nĩkĩ? Ũndũ wa mbere kana maũndũ maingĩ ngũgweta kana manini nĩ atĩ Malindi ĩ Kilifi County, na he mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, gũkinya Malindi rĩ ũgũkinya atĩa? Tondũ hena mũndũ ũtarĩ wauma Nairobi kana ũtarĩ wathiĩ mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Ũndũ wa mbere no ũke na SGR ĩrĩa tũraigua ĩrathondekirwo nĩ thirikari ya Jubilee, nĩ mathaa mana gũka harĩa Mombatha harafu gũgĩũka gũkũ Malindi. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ no ũthiĩ harĩa kĩharo kĩa ndege nĩ ndagĩka 45 ũkinye gũkũ kũ gũkũ Malindi. Koguo kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia gũkinya gũkũ Malindi. Na ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ kuma hau Malindi gũka haha mũgũnda nĩ thĩ wa ndagĩka 20. Nĩ barabara ya rami twagerera, nĩ tuona twathi twahĩtũkĩra rũĩ rũrĩa rwa Athi Galana Sabaki. Nĩ ũrarũririkana? Tondũ rumaga kũrĩa Athi River Gatamaiyũ, rũgoka rũikũrũkĩte ũguo. It's actually one of the longest rivers twĩna ruo gũkũ Kenya. Twahĩtũka ũguo twagĩũka nginya gũkũ mũgũnda-inĩ, na nĩkuo tũrĩ githĩ ndũrakĩwona kũndũ kwega mũno. Koguo mũndũ no aume Malindi Nairobi kĩroko oke arĩme na inũke hwaĩ-inĩ. Actually no arĩe breakfast Nairobi, oke arĩe lunch Malindi, dinner acoke Nairobi arĩe. Haya, na tukiaria ciĩgiĩ kũrĩma rĩ, nĩkĩ tũkũrĩma gũkũ? Ũndũ wa mbere besides kũrĩma rĩ, hena mũndũ ũtarĩ wakorwo agĩũka Malindi. Na ũndũ wa mbere Malindi nĩ coastal town ĩna ocean, Indian Ocean, na nĩ na history nene mũno, tondũ nĩkuo mũndũ ũrĩa wa mbere wa exploraga wa kuma Portugal etagwo Vasco da Gama ambirie gwĩka kĩndũ gĩtagwo exploration. Nyamũ ici tũtũmaga thikũ ici ciĩtagwo Gugupin rĩ, he nyamũ akire 1498 mwaka wa 1498. Ĩyo nĩyo yatũmagĩrwo gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo India. Aumĩte kũ? Europe, Portugal. Rĩu ĩyo nĩyo yatũmĩkaga kũmenya ũrĩa megũthiĩ makinye kũ? India. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩ
onaguo kwari na Google pin location no ruo yari physical iyo nio marora makauga twakinya haha nyamu ino tukurora mweno uyu koguo ni ina history nene muno. Of course overview ya Malindi ni ati ni kuo gukoragwo na mucii wa Vipingo Ridge na Vipingo Ridge he mundu uria Vipingo Ridge ni ndui ni nyamu ya guthakira golf iria ihetwo accreditation ni Professionals Golf Association PGA thĩinĩ wa Africa gutire ingi ndieka ni umiguite Monica etagwo Vipingo Ridge gutire handu hangi gukoragwo na golf course ihetwo accreditation ya PGA tiga guku Vipingo Ridge na Malindi Watamu githe ndukiwe kiri guku Watamu na ni kuga ni gukiri kundu gukiri kwega na ndona ni kundu kuraguciriria atari aingĩ muno riu tondu ni twagiuka twagikinya haha mugunda-ini ri mugunda uyu ni mugunda wa AMG twambiririe hau o turia tugaga twendagia kindu kiria gigitu koguo tutinoga guku kwendia ta broker mugunda uyu ni witu na to witu ati kurikia kuona mathataito tutinitie cia cigakorwo individual title cieritwa-ini ritu koguo haria tugukinya tuge ati wacagura kiari tondu he mundu wa Metha Kagoni urauga atiriri ngurite na inyue na Ivasha na Nyuki na Naikuru akeuria atiriri what next na ni arenda kuigithia ithe ndwe hena andu aingi muno mareuria uguo mareuria riri what next turathie ku guku nikuo turoka guku Malindi na okia wacagura kina taito yake koguo hari ogucagura ni ugutumirwo taito iyo na twike transfer wakirikia kuria he kiurio kunjuritie guku nikio kurima niki ngurima guku waruthiriria ri na nijui ni andu muona mwirore ni arakiona kwina miti mingi muno guku mature trees ya matunda wa mbere kwina korosho na githuti acio na haria cititwo haria thi hena maembe maya meha he mundu reuria maembe ni meha riri ni aku ni ndaku riri ni riru ndio ri ona riri gucia ona meri githuti mega koguo riu woka guku Malindi no hote kuyoera kiea kina muti wina mature fruits kana mango fruits kana korosho koguo wagura kia hari ogucagura no ucagurirwo kia handu hena muti wina matunda maembe kana korosho na matunda mauti ati ni hindi mahandwo na ni njui ni turona uguo ni mature trees maya ni magetha matunda macio me guku mugunda-ini koguo rita ringi mundu ria wauga atiriri reke njoe kia kimwe ni nguguthurira handu hena muti ucio na we ugiuka hindi iyo engi ni ukahota gwika atia kugetha tondu muti ucio gukorwo wi waku riu ndugukorwo wi wa mundu ungi Monica ukorwo wi waku uguo no ngure umuthi na nyanjie kwendia maembe umuthi no anjie kwendia maembe haya oroho ni ndirona mugunda uyu ni muirige wothe na wina ngito toguo tuona kuma haria na he mundu ungi ureuria atiriri tiga kuirigwo ri na ngitire niki kirigiciirie mugunda uyu undu wa bata ni ati kuma haria main road haria tarmac guka kuingira mugunda ni hakuhi muno ni less than 500 meters or so na kuma hau guka haha mugunda otoguo ndauga ni hakuhi next mwena omwe mugunda uturigiciirio ni andu metagwo African plantation mahandaga bamboo andu mahandaga bamboo mwena uyu na ni mesdirie cia icio igithira ngwicira kia mendagia 900 na ciothe ni ciathirire na mwena uyu ungi wahagura mwena uyu ungi wa na thutha ni turigiciirio ni project itagwo Malindi solar site ithondekagwo ni andu metagwo Global kuma Ngeretha ni project ya solar ni tukumiona ya kugania hinya wa solar na kwenderia ketrako nigetha mau connect na national grid nigetha mundu na muikari wa area no ri akorwo akienjoy uhoro wa gukorwe na access ya thitima koguo ni tuona handu hena transformer koguo he mundu reuria thitima ciha thitima ci guku koguo no kugucia kuma hau transformer eri guka haha na mayo namo makirikuo tondu githuti akiona andu acio marakirima koguo no gukigucia gukiuma hau twakiona access ya mai guka haha mugunda-ini ndona nginya andu ni mathondekete water pans wina cio hena andu aingi mararima hena andu mararima mianga hau githuti amiona na andu aya angi twakiuga marakirima maundu ma bamboo koguo ni kundu kwega na he mundu uguo ndeuria atiriri areuria atiriri after na Nyuki ri after na Ikuru niku guku nikuo kuri na he mundu urauga
solar site yo egututeithia naki wa mbere kwina access ya thitima na wakeri hena andu aingi muno mararuta wira ku solar site yo ya Malindi solar site koguo kwina opportunity nene muno ya gwaka guku rental houses no hote kuigithia na kuona kindu thutha wa mwisho wa mweri tondu andu acio mararuta wira ku solar site mathiago kuria Malindi gukoma na ru hena need na demand nene muno ya gukorwo na ati mundu ina rental houses ni gukorwo akigithia na njira ya yagireire Martin, ndĩrona nginya nĩ kũndũ kwĩna red soil. Kwĩna red soil. Rĩera nĩ rĩega biũ. Koguo kũrĩma rĩ nĩ raithi mũno. Haya rĩu tondũ nĩ ndĩrenda twĩte ũmũthĩ tũkĩte tũrĩa aingĩ mũno. Kwĩna surprise. Kwĩna surprise. Kwamba kuga tondũ surprise. No mbere ya tũheanĩte surprise ndĩrona wĩna tũkonia twĩrĩ haha ndiũĩ haha rĩ ndĩna kĩheo gĩaku. No ũkũhete maembe. Ici nĩramenya ciĩtagwo atĩa ici? Ici. Igua cigĩtwo korosho. Na gĩthweri nĩ ciĩtagwo atĩa? Korosho. Korosho gĩthũngũ. Cashew nuts. Korosho. Ona handira maembe. Maembe nĩ gũkwete ndakuongerera mangĩ. Na rĩu ũguo nĩ kuga atĩ ndagetha mũgũnda. Koguo no ũcagũre kĩea na ũkorwo na mĩtĩ ya maembe na ya korosho. Na ĩgũtuĩka yaku automatically. Kata cia AMG guti kundu kungi ungikorwo uguo no guku kwa AMG ici ciongagirira ki mwiri reke njuge maundu maingi ni maundu maingi muno ndugatenderie ugima mwega wa mwiri generally muno cibeca muno taruraya ri ni njui ciendagio mbeca nyingi muno na riu ri surprise he mundu urauria atiriri to Martin yugire Malindi agwitire Vasco da Gama korosho maembe akoria ndakigwete bei riu ri hena mundu twinake umuthi na ni njui muthikiriria na mwiroreri ni amui ni etagwo Andrew Muthegi Tauka AMG na AMG twinake guku na niwe CEO wa AMG Realtors Limited na tukire nake augire atiriri eguka nigetha offer nditinie ko communicate offer tondu ria ringi githe ndanjiraga thie Martin u communicate offer eno yakwa anjira umuthi ndikuna mambere ndigutumana to githe ti mwaka mweru na maundu meru riu twina CEO wa AMG etagwo Andrew Muthegi Tau twinake guku Malindi na niwe tuku welcome okia tuhe offer yo ya CEO nigetha riu tukimenya atiriri tondu ino ni first come first serve ni wa mbere woka no okukorwo akiona muti wake wa maembe na wa korosho koguo the earlier the better tondu no ukore ona handu gukorwo na miti mingi ya maembe na korosho na tondu eguku ri ndikwenda gwika maundu maingi na kwaria maundu maingi mu introduce atuhe offer karibu sana Andrew asante sana twiguku Malindi thank you muno niko gutie na uru Andrew majire kugeithania tugwithamba moko sanitize na gikuyu gwetagwo atia sanitize mwiroreri ni waigua twina surprise guest na ni CEO wa AMG Realtors oikaine ta Andrew Muthegi Tau karibu sana. Asante sana Monica. Ici ndio cio ici. Ici ni korosho niguo cietagwo na githweri. Na ni nyamu njega muno. Na githungu cigitagwo korosho. Ai kana American kana cashew nuts. Cashew nuts. Na nyamu njega muno ici. Na maembe ni mwakiona nimo maya. Ni kundu kwega. Ni kundu guthaka. Twakwenda. Turaugire atiriri andu mundu agioka beach ta guku kuikaine na gwithambira na kuria happy na holiday. Oma kuria America kana oma UK kana Dubai. Oka guka na Germany okuria gwothe ungikorwo umite kana umite o Nairobi oka guku ka relax ukarigana ni stress ya Nairobi kana cia kuria ukoragwo bethe guku ni mundu no ake holiday home very good ni no ake holiday home no uri guku ukera mundu atiri ta ndwarana haha ni ndika interest kanini tugakorwo ati ukaga tu ugethambira na ugacoka ugakorwo na kanya muinyitire handu mugunda uyu ni tufensite wothe ogwo Martin nauga na tufensite ni undu wa go secure investment ino koguo wagura broti haha ni uramenya gutiri mundu ungiingira ni turi mundu ikaraga guku ni wonire gate na mundu ucio wira wake ni guthiuruka guku guothe akimika sure gutiri mundu uguka
kana squatter kana ki security agakuhe kundu guku security koguo ona ungigura mugunda waku muthe within 1 year 10 years however long ungeikara mugunda waku ugakora uhana o uria wautigire kana uria waugurire. Haya Andrew, yes, we haha nigetha utuhe discount kana offer exclusive ya Metha ya Kagoni. Riu umuthi turaheana offer ya Metha ya Kagoni kana discount ya Metha ya Kagoni. Ni turutithanitie na wira muno na erorithia aku ni makwendete muno na ithu tukamenda makiria na ni matutrustite muno na tukamacokeria ngatho na nitukoretwo tugithie nao thabari ya investment tukahota mundu akahota kugura mugunda akariha kahora kana akariha cash na tukamutumira title yake o haria ari na undu ucio ni tukenagia muno koguo ni twendete muno riria twi nawe tukaheana offer iria retwa ya offer ya Metha ya Kagoni exclusive ita ina mundu ungi no muthi mugunda uyu tukwendia broti ya 50 by 100 girigana ria 50 wagura cire igiri igoka 100 by 100 iyo ni quarter iria twita quarter 50 by 100 ni 8 100 by 100 ni quarter iyo ni broti igiri ni broti nene muno tugukuhe na 240 handu ha 300 ugatinirio 60 immediately turenda andu matuike encouraged ugure mugunda munene utige kugura broti hindi ciothe no wagura 100 by 100 bado ni 50 by 100 igiri ni kuga atia ni kuga ati tugukuhe title igiri koguo ona ucagure title imwe wandikwo ritwa rimwe title iyo ingi wandikithie mundu wanyu kana mundu endete kana mwana waku kana muthuri kana mutumia waku ni njuru turorete Valentine no wandikithie mutumia waku umwire riu handu wa kugura mahua ri ndakugura mugunda wihandire mahua maku rwanyita tuyamwe riu koguo turenda ugure 100 by 100 uheo 50 by 100 igiri na mbeca icio turagweta cia 240,000 Kenya shillings ni inclusive ya maundu mothe yani ni kuga atia wariha mbeca icio gutiri kindu kingi tugucoka tugwitie tutigukwira ati surveyor ni okire rehe 10,000 anga andu ataitu nao ni marenda mbeca anga ki uria maundu rimwe tuona na guku nja ugakorwo no wagurio mugunda no ukirikia kuriha kana ukirikia kuona taitu urihite hakuhe maita meri ma uria werirwo na tutionaga undu ucio wi mwega koguo ariha 240,000 Kenya shillings gutiri mbeca ingi ugucoka gwitio ni mundu no taitu yaku gweterera Andrew ofeno ni very attractive. Yes. Hihi ena timeline hena mundu rauga kaina riko ndina tubesa thaa ici kahi no magieterere thiku cigana ona ofeno no nginya tumehe timeline niki tondu broti iria cigarite number 1 ni nini muno na koguo turenda andu mahote kuoya na ihenya tukumeheana na thiku 10 thiku 10 mundu akore ariha kana wiga deposit yaku kana watwariria after 10 days ofeno ni gukora ithirite nigetha tukihote kuhingurira andu aria angi mahote na gukioya kindu koguo please no njire mwiroreri ahote guka na ihenya uria angihota aria na andu aitu namba cia cia Martin muhurire ni akota ukwariria na mwana ni muthuri mwega ni mundu ukiaragia wega ni kwaria na andu ona ni thoma maundu ma kwaria kuma kuri we na ndahiukagirwo ni mundu muhoreri wendete Ngai koguo ngere na Martin mukota kuiguithania umure ndina kina ekanyambe nyitirire winyitirire kanyamu guku uge ndina kindu na kuria gwitagwo Malindi ni ona wikarite uguo handu ona wona TV ni Ocean handu uguo gakihituka TV ni ukamenya nende tuindo na kuguo we wikireire tu we wikeneire macio nimo maisha haya na turahe opportunity no ni kambuni ya AMG Realtors kwigwatira handu kuria mwena wa Malindi brotisha 50 by 100 no igwa CEO offer okire Malindi nigetha tuhe offer exclusively broti mokenderio ciringi 150 tiguo wauga 150 na wagura cie igiri ukaheo na 240 uga save 60 ingigura ithatu ore ukugura no guo gutinirio mbeca nyingi koguo
koguo andu magure tondu turenda andu magure makorwo mundu akorwo na mugunda munene no ugure ike ngima uneyo taito 8 ci mugunda unyitanite nigetha ukaugaga ku ndi nginya ike imwe na ungigura uguo ona ungenda tukuhandire tondu guku twina mundu ikara guku ungenda tukuhandire miti ino ya miembe no tukuhandire korosho ici ugicoka guka guku thutha wa miaka 4 kana 5 ni maembe makuri gethaga ona okorwo mugunda waku ndunakiona muti wa mwembe kana ni wona na no wende kuongerera Wow, thank you so much AMG, asante sana na we mwiroreri riu wina mweke wa kwigwatira kindu guku mwena wa Malindi ni kundu kana county ya Kilifi. Malindi ni kundu kwina so many opportunities. Ni waigwa ni twataririo ni Martin na twataririo ni Andrew na mweke ucio uraheo in 10 days kuma muthi twekira tafarire no utaririre thiko 10 niguo gukorwo ki enjoy offer ino exclusively ya metha ya Kagoni. Koguo wahura thimu ya Martin ino urona haha gicicio-ini giaku ukauga wona offer ino thiini wa tafarira kana thiini wa channel ya metha ya Kagoni nigetha uheo offer iyo wagakuga metha ya Kagoni ukwenderio uria migunda ino yendagio na bei ya kawaida no wona wauga umite metha-ini ya Kagoni ukaheo discount iyo twaheo ni CEO we mwenyewe. Ni njitagwo Monica Kagoni na ino ni metha ya Kagoni.